Miaraho ya muthenya wa gatatu kiumia-inĩ gĩkĩ, spika wa mbunge ya Nairobi Beatrice Elachi nĩrĩerĩgĩrĩirwo gũcokereria wĩra thutha wake gũkorwo aikĩtio nja kwa ihinda rĩa mĩeri 13. Nĩ itua rĩragucĩrĩirie ngahĩha na ũthũkangia wa indo wabici-inĩ yake, ma MC arĩa mamũikirie nja makĩenda ndagacoke. I'm staying put. You can't tear gas and make everyone. I am here as a team leader. Team leader dies with the team. No mũthĩ maabitha borithi matinda mambĩte kambĩ mbunge-inĩ ĩno nĩguo kũrigĩrĩria aruti a wĩra matikaingĩre, gũkĩrĩkana nĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere thutha wa rũhonge rwa DCI kwambĩrĩria gwethana na arĩa maratuthũrire ngũĩ ici. Ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũtanyĩte kũgĩa na gĩikaro na ma MC othe a mbunge ya kaunti ya Nairobi tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ wa 10 kũgeria kũgĩa na kĩhonia kĩa ngucanio icio. Hamwe na ihoni iria kĩama gĩkĩ kĩngĩhe atongoria aya nĩ mathiĩ na mbere na gũikara na atongoria arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ kana ithurano ingĩ cia ũtongoria wa mbunge ĩno itabanio rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.